Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende. Mũrĩega mũrĩ arathime, ndĩ mwega, Ngai witũ nĩanjĩkĩte maũndũ mega. Ndamwĩrire tũrĩ ciaga kiugo kia muoyo o harĩa tũrĩ Nyuma School Learn, na nĩndĩragoca Ngai nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya mũrathime. Na ndoka na kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa Isaia 43 kamũhari ga kerĩ, o karaini kamwe nako gakaiga atĩ: rĩrĩa ũkũgerera ndĩa-inĩ ndiku, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩna maku matirĩkũmakagia. Rĩrĩa ũkũhũtũkĩra thĩinĩ wa mwaki, mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga. Magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩgũtihagia ona atĩa. Mwathani witũ agocwo. Ndaigua twĩyũmĩrĩrie ithuothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo andũ arĩa twĩhokete Ngai na arĩa twĩtĩkĩtie Ngai, nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ atwaragĩria through kiugo gĩake. Nĩ tondũ rĩmwe no tũkorwo twĩna maũndũ tũragerera, tũkageria gũthiĩ kũmacaria kũndũ kũngĩ, nĩ atĩa tũngĩcobu. No rĩrĩa twetĩkĩra Ngai, kana rĩrĩa twathoma kiugo gĩake, Ngai nĩ okaga na anja na agatũteithia na agatũhe wisdom na agatũhe ũmenyi, nĩgetha tũkahota kũmenya ũrĩa Ngai witũ arauga na kiugo gĩake, nakĩo kiugo kĩu gĩake gĩgatũteithia. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: rĩrĩa tũkũgerera magerio-inĩ kana ndĩa-inĩ ndiku. Ndĩa-inĩ ndiku nĩ ta kĩũndũ kĩritũ, kĩũndũ ũrona biũ ndũngĩhota kwĩruta ho, na kana magerio meho, kana ũndũ wĩho ũraigua nĩ ta ũtangĩhota kuma, kana nĩ ta ũtangĩhota gũthira. Ngai witũ arauga atĩrĩrĩ: rĩrĩa tũkũgera maũndũ-inĩ macio mena challenges, Ngai witũ auga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Rĩmwe nĩ tuonaga Ngai witũ ta eherete rĩrĩa tũragerera mahinda-inĩ macio, na Ngai witũ ona rĩrĩa Jesu Kristo ageraga mahinda maritũ, rĩrĩa atũkomboraga kuma kũrĩ wĩhia-inĩ, Ngai ndeherete. Ngai arĩ hamwe na Jesu Kristo, na Ngai witũ nĩ aratwĩra atĩ akoragwo hamwe na ithuĩ. Ona tũrĩ mathĩna-inĩ macio, ona tũrĩ challenge-inĩ icio, ona tũrĩ ũgwati-inĩ ũcio, nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Koguo he hĩndĩ rĩmwe onawe ũrigagwo kana maũndũ marĩa ũragerera nĩwe ũragerera, nĩ tondũ rĩngĩ Ngai akũhete thayũ, kana agakũhe ũmĩrĩru, kana agakorwo wĩ kichwa, you know, kichwa, yani ndĩrauga kichwa gĩa gũkorwo ũndũ ũcio ũragerera, nĩ ũragerera ũndũ no ũkarigwo hihi nĩ niĩ ndĩragerera maũndũ maya, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Ngai ndarĩkoragwo hamwe nawe, na maũndũ macio matirĩkũmakagia onokorwo no ũrakĩgerera. Agakiuga atĩ rĩrĩa tũkũgera mwaki-inĩ, mwaki-inĩ nĩ magerio moru, magerio moru biũ. Ngai arauga atĩ tũtirĩhotagwo nĩ magerio macio. Ngai witũ no arĩtuoyaga ona twĩ broken pieces. Ngai witũ nĩ arĩtuoyaga na agatũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na akaiga atĩ tũtirĩtihagio. Gũtihio ti gũtihio tu, Ngai arauga gũtihio, ko no mũririkane rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu agereire mathĩna-inĩ, Ngai nĩ erire Shaitani akĩmwĩra atĩrĩrĩ: ũthiĩ ũgerie Ayubu na magerio marĩa ũrenda kũmũgeria, no ndũkae kũhutia ngoro yake. Mwathani agocwo. Koguo no tũgerio maũndũ-inĩ moru, no tũgerio challenges nyingĩ, no twĩkwo maũndũ maingĩ, no nake Ngai arauga atĩrĩrĩ: tũtigũtihio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoro citũ itirĩtihagio. Yes, no twage mbeca, yes, no mũrimũ no ũke thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, yes, yani no tũkorwo meciria maitũ onamo nĩ mahinyĩrĩrie, meciria maitũ nĩ mathũkie, no Ngai arauga atĩrĩrĩ: tũtirĩtihagio. Ruga ya Ngai ndĩkoragwo ĩ mwĩrĩ, tondũ nĩ mũĩ mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo no wa gũkũ thĩ, tũikare naguo gũkũ thĩ. Koguo Ngai witũ ndararia ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, yani physical. Ngai witũ ndararia physical, araria ũhoro wa muoyo waku
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu ni erirwo ati muoyo wake ndukuhutio. Mwathani arogocwo. No cio niguo we niwe muoyo waku. Waithira niwe muoyo ucio wi thiini wakwa, ucio niguo waithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo muoyo ucio winaguo, ucio niguo he. Koguo maundu maku no mathukio, biashara ciaku no ithukio, mwiri waku no uthukio, maundu maku, meciria maku no mathukio. No Ngai araiga atiriri, we nduguthukio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kana ndugutihangio. Mwathani agocwo. Koguo ndoka gukumiriria umuthi na gukumiriria gukwira atiriri ati maundu maria uragerera either ni physical kana ni atia kana ni mawira kana ni ki, maundu macio uragerera through, Ngai aiga ndugutihangio. Ngai na murio na roho makirana atiriri me iguru, ni tumbe mundu na muhano witu. Mwathani agocwo. Muhano witu ucio turaiga wa roho wa Ngai, ucio Ngai thiini witu, ucio niguo muhano witu na Ngai na Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo akiuga ati reke tumbe mundu na muhano witu. Koguo Ngai ni oya ati roho waku ucio niguo muhano wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo shaitani no agutihangie, no atihangie biashara ciaku, no atihangie maundu maku, no agutihangie mwiri waku, no atihangie mento yaku, no kirikaniro kiraiga ati ndugutihangio ngoro yaku, kana muhiano ucio wa Ngai witu akumbite naguo, ngoro iyo ya Ngai, muhiano wa Ngai ucio Ngai akumbite wi muhano wake, ndugutihangio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ndoka gukumiriria muthenya wa umuthi ngwire ati maundu maria uragerera through no igutihangitio physical, no Ngai witu araiga ndugutihangio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu tuokire guku thi kuria kwina magerio maingi, kuria kwina maundu maingi maratukora, o ta uria Ayubu guku thi akoragwo ni magerio macio, na ni ahotaga gutungata Ngai, na ni oi Ngai. O ithuo na ithuo uguo tui Ngai, reke twiyumiririe na tumenye ati Ngai ni atwendete, na Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndegwitikira ngoro citu itihangio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni akwendete na ni agwiciragia maundu mega, na ona ungikorwo wi hari urari uraigwo hinyurukiirio kana uraigwo hinyiririkite, ngoro yaku ndikuhutio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ngoro yaku yaga kuhutio, ni ugukorwo na hinya muthenya wa rucio riria maundu macio uragerera thina kana maundu macio urathi through magathira. Koguo ngoro yaku ni igakorwo iiguite we wi waithira, we wi murata wakwa, ni ugakorwo wiiguite na ni ugakorwo wina hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na wambiririe kwambia muturire ungi uria Ngai witu akuhete. Ati muikare muiguite, muikare mwendete Jesu Kristo, muikare mumwendete na muikare mumenyete ati maundu maria mothe murigeragira Ngai witu arikoragwo hamwe na inyuĩ. Ngai witu ni ari mumagiriria, Ngai witu ni ari muroraga, Ngai witu ni ari tumaga mutikae gutihangika ni maundu maria murathie through. So Ngai witu amwende, Ngai witu amwike maundu mega, murogia na muthenya mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tu subscribe twitaga kiugo kia muoyo by Waithira, tukoragwo YouTube, tugakorwo Facebook, tugakorwo TikTok. Koguo the watuona tu subscribe na tu commentire nigetha tuthie na mbere o kumuhoera kana tuthie na mbere kuhoyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turehaga tu ndagika 10 tu iria ungikorwo hau ugithambia indo kiria uthikiririe, tutirehaga ndagika nyingi nigetha tukagayana kiugo kiu o ndagika icio, gitari kiugo kinene, kiugo gitekugiria twike uria tugwika. Mwathani agocwo. Koguo Ngai witu amurathime, mugie na muthenya mwega na muri arathime.